Gukinya kwa ikenge cia thitima itũra-inĩ rĩrĩa Gatarũ Akoroma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga gatagatĩ nĩ kũrehete gĩkeno na mwĩhoko mũnene kũrĩ aikari arĩa makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya matarĩ mona thitima mĩciĩ-inĩ yao. Na kũringana na aikari a wagi wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũkoretwo macoketie na thutha harĩ ũthii wa na mbere, kuona atĩ rĩrĩa mabatara mwaki wa thitima no mathire thabarĩ ya makĩria ma kilomita 2. Nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na njoki ngatho cia mwanya nĩ tũkenete nĩ tondũ thĩinĩ wa itũra ritũ rĩtũrĩte nduma na thĩinĩ wa itũra ritũ ciana kwanja ona iranyitaga marks cia thĩ biũ tondũ itironaga mwaki wa gwĩka ũmwaka, no rĩu ciana nĩ tũramenya atĩ nĩ igũcoka gũtuĩkaga cia kũbĩtũka nĩ nyitage marks njega. Mĩciĩ-inĩ matingĩrahotire kũrĩithia mahiũ kumana na wagi wa thitima, ĩndĩ rĩu ũtheri nĩ ũmakinyĩrĩra na nĩ megũkorwo magĩkũria na njĩra nene. Ũgitĩri ũtirarĩ mwega tondũ ũrĩa tuonaga tũtibota kũrĩithia ngũ, tũtibota gwĩka atĩa, rĩu maũndũ nĩ tũkora nĩ mega. Eke tuge rĩrĩa tũrabatara kĩndũ kĩothe kĩrabataraga thitima ithuĩ tũtirarĩ tũtingĩona ũthii wa na mbere, nginya njuĩrĩ tũticanũraga tondũ no tũthire kũnene na rĩu tũratũrĩte kinya kuona ndoro no maendeleo no maroka. Rĩu ke tuge nĩ tũgũthiĩ na mbere, tũkũiga macaruni, nĩ tũkũiga inyuci, ng'ombe citũ nĩ tũramenya rĩu tũkwetha sapu kata tũgaciĩtinangagĩria ikarĩ ikabũra na maendeleo no megũka wega thĩinĩ wa itũra ritũ. Itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩcokete na thutha harĩ ũthii wa na mbere, no wona thitima ciarĩkia gũtambio mbeũ njĩthĩ nĩ megũkorwo makĩhingũra mawĩra ma gũcinĩrĩra inyuthi oro hamwe na caruni cia gũtuma njuĩrĩ. Nĩ tũkũbota kũiga ta nduka, tũcoke tuige caruni, tũcoke tuige tũmaũndũ tũrĩa tũngĩtũbotithia kuona kĩndũ kĩngĩtũtwara na mbere. Thitima cioka ũmũthĩ ũũ tũrĩ arĩmi manyanya na mboga nĩ tũgĩkorwo tũreka nĩgetha mwaki ũcio tũgatwara mĩgũnda tũkarĩma nacio. Kĩĩranĩro kĩrĩa aikari makoretwo metereire kwa ihinda iraya gĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ, aikari magĩkĩra mũhũri mũrũgamo wa kwamba kũrutĩrwo wĩra handũ ha ũteti ũtarĩ na kĩene. Gũtĩ biacara ĩngĩtwarithia gũtena thitima, gũtĩna kĩnyũci, andũ mĩnyũci maroimaga gũkũ makathio kũrĩa Katuto nĩketha kana Ongarũ nĩketha kwenjo, no rĩu kwĩna thitima ici matũũrĩ-inĩ nĩ mekũbota kũiga inyũci na ũrĩmi nĩ mekũbũra maĩ na thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Koroma Ngarũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.